I take this chance to congratulate all the graduates of Kiharu Fanikisha program siku ya leo. Pongezi sana, congratulations. The other thing nataka kumention, kwa sababu nyinyi ni wadosi wangu, nikiwaona asa reke nyape yende riyo tondu muthuraga mukiheaga ni riyo ona inywe. Asa ni sawa, thank you muno, niko sawa kabisa, niko sawa, nashukuru sana, thank you muno, na ni thank you ni kwirutira, tumpigie makofi tafadhali. Ni arona ndira ya ni riyo no ni karwimbo karia tuinire twaingira uguo. Gwendaga kugwetwo maundu manini tondu ni tuonana, na riria tuonana ndi nyendaga kumu update maundu maria tureka kuria matura-ini. Hari mwena wa barabara kuma my first term ni mwe ni twikirite kundu kuingi muno rami. Ni twikirire first term farere ya kuma haria Maragi igithie thiini wa Wangũ, igithie nginya handu hetagwo Gituto, na tukimirungia handu hetagwo nginya Kahuro, na igithie nginya Githagara, na tugicoka tukiruta bara haria Kahuro tugitwara kundu gwitagwo Kiaguthu, na igithie nginya Nyoka, na bara iyo ni twarikirie tamu ire ngi yakwa ya mbere. Barabara ino ya Murang'a Kiria-ini ni mwe ni yakwamite kana yari na marima maingi muno. Tamu ya mbere tukirekebisha igekinya nginya Gakuru Mugeka, na riu turacoka turamirekebisha irathie nginya Kiria-ini sawa. No ni njui andu aria maumire na rugongo magereirio njira ya Kigeto-ini tondu barabara ino ni hinge, maita maingi ni raikorwo i hinge ni undu wa haria hatwikire hindi ria ya landslides. No already kwina contractor urathondeka bara ino ya Murang'a Kiria-ini, na ni turaria na Keniha eguthe makiria niguo bara iwe hingurwo yanjie kugererwo. First time ni twathondekire bara ya kuma Mukuyu guthie nginya Rokotwendi kuria Kambirwa na guthie nginya Merina na gwa Thamaki, na tugicoka tugithondeka ya kuma Huhi guthie nginya Muthigiriri na guthie nginya kundu gwitagwo Merira, na tugicoka tugithondeka Muthigiriri guthie Kambirwa na bara ya Marewa. Wira ucio wothe ni twarutire first term, na tugicoka tugithondeka ya kuma haria Murara DICK igithie nginya Kaga igereire Gathaithi na guthie nginya kuria Kaga Ndagweta. Kuri na bara ya kuma haria Kahatia guthie Gathaithi nayo ni njega. Guku town gwe bara ikoretwo igithie na mbere na ni nyingi. Kuria Mumbi ni tuthondekete bara, Kandundu, Kambwe ni rathie na mbere, kuria Mukuyu ni kuguo ni tuthondekete bara kuria Mukuyu, kuria Highview estate ino ihari hakuhi ha mai ni tuthondekete bara kundu kuingi, na hari bara ikoretwo tugithondeka ya kuma haria Kabuta guthie Mitundu guthie nginya Kigeto-ini ni tuthondekete miena iri igatigara hau gatagati, na hau kabere ni turi mitwara kuma haria Mahua-ini ithie Ititu na ithie nginya haria Mitundu. Hau kabere ni tuguthondeka bara iyo. Ni tuthathondekire bara ya kuma haria Maragi guthie Karindundu guthie nginya Kamwembe-ini already ni nywe, na kuma haria Ndikwe guthie nginya Kiria iyo yothe ni nywe, na ni mwe ni turathondeka bara ya kuma ha Paulo guthie nginya Mbari ya Hiti guthie nginya Gitiri na kumira nginya haria Gatuya, na already ni rathie na mbere. Ni turathondeka bara ya kuma ha Kayahwe guthie nginya Mucungusha guthie Gacaru, na twathiathia ni riumira nginya Mbombo niguo tu connect Kiharu na Maragwa uria kwagiriire. Kwina bara ya kuma haria Gaitheri nginya Thoita onako ni karathie na mbere, ni short road imwe ndiragweta ni bara itari ndaihu, na no turithondeka bara ya kuma haria Githambo guthie nginya Nduru-ini na guthie nginya Githiga mwena wa Kangema. Barabara iyo nayo i mutaratara-ini o undu mwe ya kuma Nyoka Kaganda primary na guthie nginya Kaganda Nduka-ini, na undu mwe ya kuma haria Githambo factory guthie nginya kuria Gatara. Kuri kundu kumwe itanagweta ni undu wa mahinda, no ni kwenda ngithie kurikia tondu kwenda kwaria maundu maingi. Gwete uhoro wa githomo ndindi Nyoro ndangire mbere yanyu tiga ni kirathimo kia Ngai, na Ngai rimwe ni agiragira miena mingi, no ni nyonaga githomo ni njira imwe njega ya mundu gucenjia maica make na njira ya naihenya. Na nikio thiini wa Kiharu hari maundu maria mothe tureka nginya wikiri wa thitima ni njui ni muonete matura-ini
hari undu uria tuigaga mbere muno ni maundu megie githomo, tondu githomo ti maendeleo ma riu, ni muthingi wa maendeleo nginya ma rucio na matuko maria maguka. Na nikio thiini wa kiharu ni tuheanaga bursaries cia kawaida. Tariu sade ni tukandirira kanitha-ini andu aria me boarding schools na universities and colleges ni mtukumera maiyurie bursary next week. Lakini hari undu uria ungenagia muno githomo-ini guku kiharu ni ati tunyitanite o kuma tamu iria ya mbere. Thukuru citu ciothe cia kiharu cia muthingi ciothe 112 thukuru icio ciothe ni tuthondekete na ciana ciothe cia kiharu ikinyangaga irathi ciana tairo guku thi ni kunyorokia. Oho maundu-ini ma miako ni twambiriirie thukuru cia secondary njeru, thukuru kindu mugwanja kuma haria thi kirathi kia mbere na kurikiriria. Hari imwe twambiriirie itagwo Gikuo Secondary School ikuria mwena wa Gikindu Division. Thukuru ucio na ni mweru uratwarire ciana mugwanja university kigeranio kiao kia mbere gia form 4. Ni twambiriirie thukuru ungi haria Kambirwa, hau mbere ni twambiriirie haria Gitaro, ni twambiriirie thukuru haria Gakurwe, ni ndirehoka ni ukuya arutwo very soon haria Kambwe murimo uria, na ni tutanyaga kwambiriria thukuru mweru haria Gathaigi Upper Primary School niguo ciana itigage guthie kuraihu kuria Kaganda Secondary na aria angĩ Maria Gatara tukona ni haraihiriirie muno. The other thing, thiini wa thukuru citu cia day schools thiini wa kiharu iria ciena arutwo makiria ma 10,000, thukuru citu ciothe kindu riu 65 wongerera nginya icio njeru, mwana wothe wa kiharu thiini wa Kiharu Masomo Bora program mwana arihaga ciringi o 1,000 peke yake guthoma, na agathoma akaria thukuru I mean 1,000 per term. Reke njokere tunyite wega, mwana wothe wa day school Kiharu, mundu wothe woka thukuru ya day school guku Kiharu arihaga o 1,000 peke yake, na hari mbeca icio akaria thukuru kuma Monday nginya Saturday aria makuhota guthie thukuru Saturday, na tigitheri mufururizo ni kamucere maita manini gatheri, na Friday ya mwisho wa mweri magakandirwo cabaci makaririkana Christmas uria koragwo ikarite. Na program uyo ni tuonete ni ongereire grades Kiharu ungirora kigeranio kiria kiraumire, na igacoka o program oyo igaturehera andu aingi muno akuma kundu kungi marathomera Kiharu. Twina ciana makiria ma 2,000 marajoinire Kiharu mwaka uyu, andu akuma the sub counties guka guthomera Kiharu tondu githomo kina raithi, na ithuĩ tukauga mwana kiria akoragwo na bata nakio ni githomo. Na koguo mundu wothe wina tata wao kundu kungi, ni tuge ta riu ni ndari tata kuria Kinangofu kana tata ungi wahikite kuria Kianjai kuria Meru, mundu wina mwana wao wi kundu kungi kuraihu oke guthomera gwa tata we kana mama we kana cucu wao kana guka wao guku Kiharu, mwana ucio ndoragio kuria muciari wake ikageria kura, ona akingiraga kirathi akariha o 1,000 o imwe tondu mwana kiria na bata nakio ni githomo ti horo wa kura. Hari Kiharu Masomo Bora ni turambiriirie tabarire ya gwaka laboratories thiini wa day school citu iria turauga ni kurikiria ugi wa githomo, deepening knowledge, na ni ndiraraunchire muthenya wa ira laboratory 8 iria igwakwo thiini wa junior secondary schools. Iyo ni phase ya mbere na ni complex tikirathi kimwe, na wira ucio urambiriria immediately tondu mbeca icio ciriho. Hari thiini wa tabarire twina revision books cia ciringi milioni 10, imwe ni ikinyite mathukuru revision books na iria ingi ni igukorwo igikinya ni tondu mutabarire iyo ni rathie na mbere. Na ma muico niguo njite MCAs aitu matugeithie hari o tabarira iyo niguo tugie na gutengerania guthoma wega. Mwalimu uria subject yake yatuika the best improved thiini wa sub counties itu cieri, Murang'a East and Kahuro sub county,
arimu acio aria the best improved per subject na utora mahe trifo makaikira SGR magathie nginya Mombatha magethambira hakuhe wiki ngima magacoka makaikira ndege ikamacokia nginya Nairobi iri motivation na hario tabarira iyo hari wodi cito ithathatu kiharu na muthikiririe wega hari wodi cito ithathatu kiharu hario tabarira iyo ya kiharu masomo bora no yo tondu tutinge support na CDF ni kwetherera turetherera o mihuko-ini niguo tugie na motivation njega thini wa per ward turoya principle uria the best number one in every ward na tugacoka tukoya the best improved koguo acio ni principles 12 no umwe arario mihango-ini ingi koguo turoya 11 principles acio turamagirire kwao micii turamatwara nginya JKIA kuria airport maraingira ndege thaici tukiramuti kana tukigraduate kiharu fanikisha principles 11 a kiharu day schools aria the best and the best improved per ward tukiaria na hiyo haha me Dubai maikare Dubai kendo thiko ithano macoke tumaikirie ngari o mundu atwaro gwake mucii na nginya kiria makuhuthira mena kuu no ithie turamarora niguo matikahuthire mbeca ciao mathie meyonere thi wega ni undu wa gwika wega na guthomithia ciana citu wega na niguo tugie na motivation ya andu gutengerania gwika wega na gutengerania uhoro wa githomo na tondu last year no twari na tabarire iyo principal wa Mukango secondary ni athire Dubai na tondu ndangiracokire Dubai no ningi maratwikire namba imwe na turauga we will never punish success ona principal atwika namba imwe miaka yothe turi mutwaraga nja wa Kenya o miaka yothe na riu tondu tocio ni athiete Dubai last year tukiaria na inyui haha ekuria Malaysia tondu turenda andu mategerani na njira ya githomo maundu ni kunyorokia kana ni atia kiti ni kunyorokia tunyorokia kiharu asanteni sana Nanda
Mwendejo, Imaendeleo, Monana na Moro, Imalisa Chie, Bonambe Mwendejo, Nindegenya, Nandale Makoro, Yakirutare, Yoro Kayanyo, Nindegenya, Nandale Makoro, Yakirutare, Yoro Kayanyo. Oh, Aneme. Wapi kelele? Asante sana. Wapi kelele?